Good afternoon, family. Ĩno ya Kijiji Official. Mũrĩega? Nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ atindania hamwe na inyuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na ona nĩ atindanĩtie nani na akamenyerera mawĩra-inĩ makwa mothe marĩa ngoretwo ngĩruta. Mwathani ndĩmuonete mwĩhokeku. Na rekei ndĩmwĩre, gũkĩra mũthenya ũmwe gũtinda kũruta mawĩra maku ti kawaida. Kuoyaga guoko kwa Ngai. Na nĩ ndĩramũhoera na ngamenya atĩ ona inyuĩ Ngai nĩ amũmenyereire na akamũiga wega. Na Ngai witũ amũrathime na arathime mawĩra manyu marĩa mũrutaga, kũrĩa mũrokaga o mũthenya, Mwathani aromũrathima na amuonie ũtheri na hinya wake. Ngatho cia mwanya mũno mũno nĩ inyuĩ mũkoretwo mũgĩ subscribe na mũka like na mũga share video citũ, nĩ mũraruta wĩra mwega na Ngai witũ amũrathime. Ndirĩ maũndũ maingĩ ingĩhota kuga ĩ, no no ndĩmũhoire Mwathani amũrathime na amwĩke wega. You've been a blessing na nĩ mũkoretwo mũkĩrathima mũtũrĩre wakwa. Mwathani amũrathime na ndĩ mũkenu na ngagĩkũnyita ũgeni o rĩngĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmenya, kwĩruta, kũigua, tondũ nakĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, "Faith comes by hearing and by hearing the word of God." Nĩ tũkwenda wĩtĩkio witũ gũthiĩ ũgĩakagwo o mũthenya o mũthenya, na nĩ ndĩmwĩraga nĩ wega kũ learn kĩndũ kĩerũ o mũthenya. Na tondũ Ngai nĩ atũhete platform ĩno as a family, nĩ ndetĩkia atĩ no kũrĩ kĩndũ tũgũthoma ona mũthenya wa ũmũthĩ. Ngakũririkania ũhoro wa dinner itũ ya mweri 11 mweri wa ĩnana, tũgakorwo harĩa Maboak tũkĩrugũria CBO itũ ya atumia a ndigwa na restoration of the hurting hearts ya atumia a ndigwa na able mothers, nĩgetha andũ acio megĩire na kĩndũ kĩao onao maigue they are part of the society. Koguo nĩ ndĩretĩkia atĩ mũthenya ũcio nĩ ũkagĩrĩra, na ngakũririkania marĩhi nĩ ciringi 2000 na till number itũ ĩ hau kĩanda. No ũrĩhe mbeca ciaku na igũkorwo ciĩ safe, nĩgetha ũkahota kũrĩa na entertainment, na nĩ gũgagĩkorwo na speakers, na nĩ gũgakorwo na mũthenya ũcio, reke tuge nĩ ũgakorwo wĩ mwega ta ũrĩa mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ yanakorwo yagĩrĩire. Na nĩ ndetĩkia Ngai nĩ agatũhe mũthenya mũgacĩru mũno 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 mũno. Na ngagĩkũririkania dress code ĩgakorwo ĩ purple and a touch of white, nĩgetha tũgagĩkorwo tũkĩrĩ athaka mũno mũno mũno. Ngai akũrathime na inyuĩ mũndũmĩire mbeca cianyu ciĩ safe, na nĩ tũgakorwo na mũthenya mwega. Mwathani amũrathime, na arĩa mũrerirĩria kũrĩha, Ngai amũhe mbia. Ũngĩkorwo wĩ hau no wende gũ sponsor atumia erĩ atatũ, no wĩtĩkĩre tu kwaranĩria naniĩ. Ĩtĩkĩra tu atumia acio maume nyũmba mathiĩ. Nĩ kũrĩ ũndũ ũkaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ auma nyũmba athiĩ acemania na andũ angĩ mena maũndũ ma aragerera o ta marĩa we akoretwo akĩgerera. Amwe me thĩ mũno na no mende no matingĩhota, na wĩ hau no ũhote gũ sponsor erĩ atatũ hau ana atano. Ĩtĩkĩra tu kũnjarĩria kũhĩtũkĩra namba yakwa ya thimũ. Ũngĩkorwo wĩ kambuni na no wende gũtũ sponsor, endia mĩgũnda, ũkai mũtwĩrĩre kĩrĩa mwĩnakĩo, nĩgetha ona ithuĩ tũkĩhote gũgĩkorwo atumia acio no megĩre ona handũ hao. Na thengiũ kwĩ Ngai, tondũ nĩ tũrĩ na andũ aingĩ tũrarutithania nao mawĩra ona bengi, na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũthiĩ kũnene. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na rĩu ngagĩkũririkania o rĩngĩ atĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ mũkawa wĩtagwo Idyllic Hotel, ũkoragwo harĩa Kamiti Road on your way to Kahawa West. O wakinya gate-inĩ ya Jacaranda Gardens, o hau tu noho ũgũkora mũkawa, nĩ mita 200 tu on your left waingĩra ũguo. Kũndũ gũkũ nĩ kwega, kwĩ irio njega, nĩ kũrĩ na kĩharo kĩega mũno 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 kĩa gwĩkĩra rĩngĩ okorwo nĩ mathako, okorwo nĩ team building, no mwĩkĩre gũkũ. Nĩ kũrĩ na irio thaka, nĩ kũrĩ na swimming pool, nĩ kũrĩ na nyũmba cia gũkoma. Ũngĩigua no wende kũrehe bamĩrĩ yaku, kana hihi no wende a getaway weekend na mũtumia waku, nĩ kũrĩ na facilities icio cia gũgĩkoma. Conference hall nĩ nene, nĩ ĩkũiganĩra capacity ya andũ aingĩ. Mũngĩkorwo nĩ mũkwenda gũka kũgĩa na mĩcemanio, nĩ kũndũ kwega, kũndũ kũhoreru gũtarĩ na inegene, na nĩ handũ hathaka mũno mũno mũno. Koguo ũngĩkorwo no wende, no wĩtĩkĩre kũhũrĩra kũhũra namba yao ĩ hau thĩ, waranĩrie nao, nĩgetha hihi ũkĩ book kana hihi mũkĩaranĩrie nao ona for a weekend, kana ona kũrehe ciana ciaku out. Na ngakũririkania nĩo matũrũgamĩrĩire. Ngai amũrathime, na nĩ ngũmũnyita ũgeni rĩu nĩgetha tũthiĩ na mbere na video ĩno. Ũikare o hau kuma hĩndĩ ĩno twamĩambĩrĩria nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩmĩrĩkia. Mwathani wa muoyo arotũma ũhĩge maita maingĩ, na arotũma gũthikĩrĩria gwaku, Ngai arotũma mũtũrĩre waku ũcenjie. Na koguo nĩ ngũmũnyita ũgeni, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũtumia mũrata wakwa mũno mũno mũno. Mũtumia ũyũ nĩ mwarimũ, na mũtumia ũyũ erĩgĩte gũtigwo nĩ mũthuri wake, na no ndĩramuona agĩ smile. Nĩ ndĩrenda tũmenye thiri nĩ ĩrĩkũ na gatagatĩ-inĩ ka ruo rũu kana nĩ kũrĩ kĩndũ gĩciaragwo tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Koguo karibu sana na Mwathani akũrathime. Ann, Yes. how are you? I'm good. You good? Yes. You looking nice. Thank you. Long time. Imagine. Wathire kũ? Niĩ ndiũĩ tworanwo atĩa. Gĩthemba kĩho. O kaũndũ we. No nĩ rĩmwe Ngai nĩ endaga gũkũhitha andũ ambe amakumuthe. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ndiagĩũka. Nĩ ndakena nĩ gũkuona. Ĩĩ. Na andũ aingĩ mũno mũno nĩ manjũrĩtie mũtumia ũrĩa warehire. Nĩwaririkana he topic twekire nawe. Yes. Yes. Na ũgĩtwĩra atĩ Ngai wĩra ũrĩa akũhete nĩ wa kuoya the fallen soldiers ũkamanyitĩrĩra. Yes, the wounded soldiers. The wounded, yeah, Yes. that is the wounded Yes. soldiers. Yes. Ũkamanyitĩrĩra ũkamahoera. Ĩĩ. Na nĩ ngoretwo ngĩkenio nĩ Ngai nĩ kuona nĩ nguona ngĩte ũkarĩria andũ ũkarĩria andũ ũguo na ngaigua kĩndũ kĩrĩa wĩnakĩo no nyende tũgayane nawe. Yes. Na ngacokeria Ngai ngatho Ĩĩ. tondũ you are looking glorious. Thank you. Na nĩ ndĩrakĩona Mwathani nĩ akũmenyereire. Amen. Karibu sana gũkũ rĩngĩ gwa Asante. Kate Jijo. Ĩĩ. In fact wokĩte tũrĩ andũ 6,000. Ĩĩ. Right now we are almost 12,000. To God be the glory. Amen. To God Amen. be the glory. Andũ aya nĩ ega Ĩĩ. na nĩ manyitĩrĩire. Wow. Ndiguaga ndĩ wiki nĩ njigua I always look forward Yes. gũka Yes. kũmarehera kĩndũ kĩngĩ kĩerũ Yes. ma tũkorwo tũgĩthomithania nao hamwe. Nĩguo. This is a family Yes. na family ĩno nĩ njega. Good. Ndũkĩmageithie. Ehe. Nĩ ndamũgeithia fans ya Kate Jijo na arata ake mũrĩ ega thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũka ũmũthĩ na kũhe nafasi ĩngĩ ya gũka tondũ ti kawaida. Ona gũcemania na kũigua mũndũ aroiga no nyende mũndũ ũcio oke rĩngĩ aigue kaũndũ aigĩte kana kaũndũ kangĩ kerũ ngatĩĩka nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Amen. So thank you so much Kate Amen. nĩ ũndũ wa kũni invite Ĩĩ. na nĩ ũndũ wa kũnjĩta Ĩĩ. na ũndũ ũcio ona wa kũigua he mũndũ ũngĩenda kũigua ũguo ndaigire kana ũndũ ũngĩ rĩ ngatĩĩa Ngai Ĩĩ. tondũ nĩ twakinya handũ hangĩ tũiguo tũrenda o kwendwo Ĩĩ. ngaigua nĩ ndĩmwende Amen. na ngoro yakwa ĩgakena. Ĩĩ. So I thank God. Na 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 rĩrĩ ti andũ othe ti kũndũ kũingĩ andũ matiĩtagwo mũno. Nĩguo. Koguo ũngĩona mũndũ agĩtwo na fans ciaku magakwĩra no twende mũtumia ũcio in fact makagucia ta rĩu harĩ harĩ atatũ maragucĩirie maragucĩria ka video kau twekĩte nawe na marandehera rĩu maranjĩra tũrehere mũtumia ũyũ ena kĩndũ and I really thank God tondũ ona kuona andũ a gũkũ recommend Nĩguo. andũ aingĩ thikũ ici matirikomendaga Akĩrĩ guo. mũndũ ona matigwetaga rĩtwa rĩaku Akĩrĩ handũ guo. ũngĩteithĩkĩra Akĩrĩ guo. no nĩ ngũgoca Ngai tondũ wĩ mũgwete Yes. na nĩkĩo kĩratũmire ngũcarie Thank na nĩ you. ndakenio nĩ Ngai tondũ nĩ ndĩrona wĩna riri Ĩĩ. na wĩ mũthondeke nĩ Mwathani. Amen, amen, Yes. amen. Yes. Thank you so much. Ĩĩ. Nĩ ndakena na nĩ ndoka. Amen. Ĩĩ ndingĩaga o kaũndũ kamwe twĩrĩ Ĩĩ. ingĩra mũtumia ũcio Ĩĩ. ona kana no mũthuri ũrĩ o hau Ĩĩ. tondũ ngũiguaga ũmũthĩ rĩrĩa ũranjĩrire ũhoro ũcio rĩ ndĩraigua Mwathani andeithie ũhoro wa kiugo kĩmwe mwĩhoko ruo-inĩ. Wow. Ndĩroria mwĩhoko ruo-inĩ ũguo nĩ kuga atĩa ndĩraigua anga ĩ ndĩra Mwathani ũguo nĩ kuga atĩa yes nĩ ruo nĩ gatagatĩ-inĩ ka ruo no kwĩna mwĩhoko. Kawaria kĩndũ kĩrĩa ngoragwo ndĩ nakĩo tondũ back ndiendaga gũtinda ngĩmboa andũ kũmaririkania atĩ mũthuri wakwa nĩ akuire no mũthuri wakwa akua nĩ harĩ kĩndũ Ngai ekĩrire thĩinĩ wakwa na we are coming back Yes. with it kiugo aheire kĩa rĩrĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko nguraro-inĩ Haya. nguraro-inĩ icio wagurario rĩ ũngĩcaria rĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Hallelujah. Koguo mwĩhoko ruo-inĩ rĩ Yes. kana nĩ ruo wagererio ruo rũu rũritũ mũno tondũ indo icio nĩ igĩrĩ tofauti Yes. hena ruo Yes. na hena Hena mwĩhoko mwĩhoko. Yes. rĩu nĩwe ũgũ choose nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩkĩritaritũ gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ. That is true. Yes. Rĩu kaũndũ kau nĩ njiguire tũke tũkarie Ĩĩ. na kuma rĩrĩa twatiganire nawe nĩ ngũgatha Ngai. Amen. Tondũ no ngoretwo mĩcemanio-inĩ kadhaa hapa na pale ngarĩria atumia ũrĩa wa mũico njĩrĩgĩte ndĩrarĩ full gospel ya Kasarani Clay, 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 work, Ĩĩ. Clay City Ĩĩ. and nĩ twagĩire na ngwatanĩro njega mũno na atumia acio na marĩ the single mothers and the arĩa magĩkuĩrĩirwo. And it was a good meeting. Amen. Na koguo nĩ ngũgatha Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Mwathani akoretwo agĩka, na onakorwo nĩ ndagereire ruo rĩ, rũgatũma hote kũhonia mũndũ ũngĩ. Koguo rĩ, nĩ ngwendaga ũthomere kiugo kĩa Ngai, twanjie tu kĩ foundation, tondũ ndetha rĩ, ngona ta ingĩ ta twaragia maũndũ maingĩ no no makorwo me out of the word, eh. No mũthuri wakwa anjĩrire atĩrĩ, ndamũtigĩra Ngai, na nĩ ndakũneire ka video kau, na ũrĩa ũngĩenda gũgĩthiĩ previous message ĩrĩa ndarĩtie kana ngĩheana testimony yakwa no one. Ngai ũrĩa ũngĩhota gũkũhe hinya na ũngĩhota kũmũmĩrĩria. Kate, andũ nĩ matigagĩrwo millions bengi na within no time makarĩa igathira. Igathira. No he kĩndũ kĩa goro ndatigĩirwo, the word. Amen. Ndũkĩreke tu ni share the word ĩyo ĩ, ũthomere hau Isaia 40. Thimũ ĩno yakwa ndĩrĩ na kĩrĩkanĩro. Isaia 40. Producer nĩ witũ nĩ ekũhe, producer witũ he kĩrĩkanĩro kana ũhe thimũ yaku ongo ĩna kĩrĩkanĩro. Ona no tũthome na Gĩthũngũ tu interpret o ũguo tu. Ĩĩ. Ĩ, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, that he gives power to the weak, aheaga hinya hinya andũ arĩa matarĩ na hi, koguo ndaheaga hinya arĩa menaguo. So gatagatĩ-inĩ ka ngurario rĩ na thĩna-inĩ ũcio rĩ, atĩ aheaga hinya arĩa matarĩ. Rĩu ndoka kwarĩria mũndũ ũtarĩ naguo, tondũ ũcio hinya. ũkĩrĩ naguo arakĩarĩrio wake Ndarabatara na anyway. githĩ ndakĩrĩ naguo? Ĩĩ. Atĩ he gives strength, he give power. Power nĩ ũrona we nĩũĩ power nĩ kuga atĩa? Nĩ ũkaigua nĩ wainuo, ũgũikarĩte haha thĩ ũkũigua rĩu nĩ gũkua gũkua, ũkaigua nĩ woywo na igũrũ. That is not the power. He give power to the weak, eh? Power is different from strength. Ah, yes, icio nĩ indo igĩrĩ. Power nĩ atĩrĩrĩ, hinya nginya wa gwĩka kĩũndũ kĩu ũkũremagwo, hinya wa gũthiĩ to the length ĩrĩa ũtarĩ wathiĩ, hinya wa gwĩka ũndũ ũrĩa ũtangĩ ũroneka wĩ abnormal. He give it. Hinya wa kũrota iroto iria ũtarĩ See, warota. that is it. Amen. Agacoka ĩgacoka ĩkoiga atĩrĩrĩ, and to those who have no might he increase strength. Hallelujah. Atĩ arĩa nao matarĩ na hinya, ona andũ othe erĩ marona ona matirĩ, ona matiũĩ, ona nĩ akĩgu, ona nĩ irimũ, ona nĩ makuĩrĩirwo, ona nĩ matigirwo, akamahe kĩ? Ũhoti. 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 Kĩu tu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndarehe. Akamahe kĩ? Ũhoti. Akamahe ũhoti. Even the youth shall faint and be weary. Na nĩ ũrĩa me hinya anake acio na irĩtu mekũgwa atĩ makagamba thimbu. Haya, the young men shall utterly fall, onao makagwa thipu. But those who wait on the Lord, arĩa metagĩrĩra ũ? Ngai. Ngwendaga haha ngũrie atĩ nĩ waigua hakĩrwo acio metagĩrĩra arata? But those who wait on the Acio metagĩrĩra andũ ao. Oha. Acio Nĩ waigua metagĩrĩra hakĩrwo? family. Aha. Acio metagĩrĩra arĩa mamandĩkĩte. Aha. Aca. No arĩa Acio metagĩrĩra metagĩrĩra Ngai. kanitha. Good, very good. Na hau ũndirikanie hena koigo ngwenda kwaria. Shall renew their strength. Hallelujah. That means rĩ, ona nduma ũrakĩriniwĩrwo kĩ? Kũriniwo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu mũndũ angĩkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda kũ renovate nyũmba, nĩ kuga ĩrarĩ ho already, nyũmba ĩrarĩ njake, no ndĩrarĩ in good condition. O ndĩrĩ na standard. Ndĩrĩ na standard. So rĩ, nĩ aroka kũ renew. So ndoka gũkwarĩria, ngĩyaragĩria, ngĩkwaragĩria kĩti ithuothe, nĩ tũroka kwerũhĩrio hinya. Warĩ na hinya rĩrĩa ũtakuĩrĩirwo. Ĩni. Wakuĩrĩrwo hinya ũgĩthira. Ũthiraga, ũgathira, ona andũ othe makamenya ndũrĩ. Ĩ, ndũrĩ hinya. Ndũrĩ, tondũ namba ĩmwe rĩ, wambaga ũkorĩrwo nĩ arata. Oh God. Ũkorĩrwo nĩ andũ anyu, ũkorĩrwo nĩ everybody kĩrĩa Ũkorĩrwo nginya wa nĩ kanitha. Hau ngwenda rĩu nĩ rĩa kerĩ ũndirikanie tũcoke ho. Ndoka kuga atĩrĩrĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndoka kũheana rũgano rwa gũkuĩrwo, niĩ ndoka kuga mũtumia ũrakuĩrĩirwo ira, wakuĩrĩirwo 2020 ta niĩ, na ndarĩ ahota kuma, ndoka kũmwĩra nĩ kũrĩ na kwerũhĩrio hinya thaa ici. Amen. Nĩ tũrarutwo mbĩrĩra-inĩ, nĩ tũrarutwo kaburi-inĩ, nĩ tũrarutwo nguo njirũ cia kũmũni, twĩkĩrwo twa piniki, Twa papo. Twa papo papo ice. Nĩ ũrona, nĩ ũrona tũkĩhakwo lipstick, tũthondekwo guo tumĩre. Ndwara. Ĩĩ, na tũtigũkorwo Tũkiuga sorry. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ nĩ twamenyerire kwĩgonya na kũthiaga rungu rwa metha tũtikonwo ta twombirwo. Ndoka kuga nĩ kũrĩ na kĩũmbani gĩtagwo Ngai. Niĩ kwanja kĩnyũmbĩte niĩ ndĩraigua gĩkĩndeithia mũno. Kĩndeithĩtie kĩti. Ĩĩ, koguo niĩ ndirĩ na thĩna na ũguo maroiga, o ũguo maroiga noguo. Kwaria ma ndĩkĩrĩ mũmbe. Mũndũ ũyũ ũroka ũkaga ũtukũ andũ arĩa angĩ me toro agakũinua agagwĩkĩra hinya rĩ, ti kĩũmbani? Nĩguo. So koguo hena thĩna wa kwĩrwo tũrĩ ombe. Koguo ndoka gũkwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndiarĩ mũmbe tondũ ndiemenyete. Ũmũthĩ Na warĩ ndĩ ona mũmbe. ruo. Ĩĩ. No wĩ mwerũhĩrie hinya. Ĩĩ na ndĩ mũmbe. Amen. Ĩĩ tondũ hinya wakwa nĩ mwerũhie. Amen. Ĩgacoka ĩkoiga atĩrĩrĩ, they shall mount up with wings like eagles. Nĩ ũrona we? Koguo rĩ, mũtũrĩre wa ngũkũ, atumia a ndigwa na atumia arĩa tũtarĩ na athuri, tweherie. Ngũkũ ĩthiaga ĩthiũrũrũkaga o harĩa ĩrĩ. No igũ, igũ nĩ kĩtũ? Nderi. Nderi. Gĩkinyaga handũ gĩkombũka, na gĩakũra rĩ, gĩgathiĩ gĩkagũthithia mũkanye gĩka renew. Kĩhithaga. Gĩkehitha. Gĩkaga nginya kũrĩa. Gĩkaga kũrĩa. Koguo tiga kũria atĩrĩrĩ, Annie athire kũ? Tiga kũria atĩrĩrĩ, ndimuonaga ngurubu twathiaga. Nĩ mũkanye aragũthithia Nĩ mũkanye ihiga-inĩ. ndĩragakũthithia ihiga-inĩ. Njũkĩre ndĩ mũndũ mwerũ. Amen. Amen. Hallelujah. Atĩ marĩteng'eraga na matinoge. Ii magateng'era koguo gũtiramakania nĩkĩ kĩratũteng'eria. No nĩ ũkũgeria gũteng'erania na ithuĩ. Nĩ ũkũgeria gũteng'erania na mũtumia ũcio wa ndigwa. Nĩ ũkũgerania gũteng'erania na mũtumia ũcio no ndũkũmũnyita atarakĩnoga. We ũkũhũma ũgwe ta kĩnyoni. Amen. Ithuĩ no gũthiĩ tũrathiĩ. They shall walk and not faint. Amen. Ĩ nĩ twagũire na mũgĩtuoya na mũgĩeterera tũkue. Ona rĩngĩ mũtiatuoire. Na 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 angĩ mũkĩaria mũkiuga twĩna depression. Ona angĩ twagũire na tũkĩyoya. Ĩ nĩ kaĩ woyagwo nũ. Rĩu rĩ, Kate Na witũ rĩ, ithuĩ tweyoire. mwĩhoko ruo-inĩ. Kiugo kĩu kĩa Ngai tu nĩ ndaigua tu, tiga ndeto citũ tondũ niĩ angĩkorwo kiugo nĩ kĩandĩkirwo ngũkĩnyitĩrĩra ũrimũ-inĩ nginya Jesu agacoka. Amen. Nĩ kuoyanagwo rĩngĩ mwĩhoko ruo-inĩ. Na ũhoro-inĩ ũcio nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, waria ũndũ woiga atĩrĩrĩ, ĩ hau harerwo atĩ magateng'era na matinoge, makerũhĩrio hinya. Ndĩrenda kwaria na ũndũ ũyũ nĩ ngũigua nĩ ngwaria tondũ nĩ ũngorete o gĩtiribũ-inĩ. Ũhoro ũyũ nĩ atĩrĩrĩ, Annie atanakuĩrwo rĩ, arĩ mũtheki mũno. Annie atanakuĩrwo rĩ, arĩ mũcanjamũki mũno. Annie atanakuĩrwo arĩ ndungata, ateng'eraga hapa na pale agĩcabu. No nĩ aikarire handũ akĩhana ta mbacoka thĩ. Gĩtũmi kĩmwe, namba ĩmwe rĩ, ũra expect otheke o mĩtheko ĩrĩa tũrathekaga, no ndĩna ruo tondũ nĩ kũrĩ gũtihio. No mũtihani, mũtihania nowe wohanagia kĩronda. Koguo nĩ amenyaga nĩ kũrĩ gũtihio na no kuoha. Na nĩ mandĩko atĩ niĩ Ngai ũrĩa ndihanagia no niĩ njohanaga. Ndĩrenda Na kwarĩria. process, Yes, Ann, yes. ya gũtihio na kuohwo kĩronda gĩgĩkahona. It's a process, ndũngĩtihio ũmũthĩ na ũhone Very ũmũthĩ, good. Very ũtihio good. ũmũthĩ wohwo ũmũthĩ. Ũngĩthiĩ through the Yes, process yes. ya gũtihio, Yes. nĩ watihũrũrũ, nĩ watihanio, nĩ waura thakame, nĩ wagĩa nguraro, nguraro nyingĩ mũno. Ũcoke ningĩ ũthambio, mũtihani ũyũ wĩ cumbĩ, One, one. ũthambie, nĩ wona ruo? Aga spirit. Oh my God, ruo rũu ruothe. Kamũgagato. Acoke akuohe. Na nũĩ nĩguo aroiga Psalms 147. Oh, Jesus. Mũhari wa 3. Atĩ he heals the broken hearted. He heal. Oh God. Koguo nĩ kũrĩ na process, koguo tiga gũtinda ũkĩaria ndeto nyingĩ. Na kũ discourage mũndũ ũcio na kũmwarĩrĩra. Mũmũtihia rĩ, nĩoĩ spirit ĩrĩa akahũthĩra. Nĩoĩ bandage ĩrĩa akahutia na gatawa karĩa kahoreri kũringana na ũriku wa Wa kĩronda kĩronda. kĩrĩa Tondũ nakĩo. tũtitihagio ũndũ ũmwe. Hau nĩ ngwenda kuga kĩti tũtitihagio ũndũ ũmwe. Ndaheanire rũgano ngiuga atĩrĩrĩ, ndate mũthuri wakwa, ndaruci wĩra, I lost everything. Koguo na harĩa ingĩ aroka ngamenya atĩrĩrĩ, nĩ athiĩ ĩĩ, no ciana ciakwa no ikũrĩa tondũ rĩrĩ wĩra wakwa wĩho onaguo ũgĩthira. Koguo So nĩ ũriku nguraro rĩu maita merĩ. Ngurario maita merĩ. Ũriku wa kĩronda rĩ, no Ngai ũngĩhota kũũhonia. No Ngai ũngĩhota kũhonia ũgurario wa kĩronda. Mĩaka 12 ndoĩ kwĩyatha, ngatuĩka rĩu nĩ njathwo. Mĩaka 12 ndanyitaga mbeca ciakwa ngeka transaction, ngeterera rĩu kũheo iria igũtarĩka, no ngaiganĩra. Nĩ tondũ rĩrĩ, kĩronda gĩkĩ akorwo nĩ operation major rĩ, gĩtihananaga na maina. Koguo ndihio nĩ tofauti, na nĩ ngwenda kwarĩria kanitha, na nĩ ngwenda kwarĩria ndungata cia Ngai. Kate nĩ ndagerera maũndũ maingĩ mamwe maritũ mũno, na kũndũ kũrĩa ndatihangĩrio mũno rĩ, nĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Oh God. Niĩ ũguo ũranyona, niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ tiga kanitha. Kairĩtu ka class 6 gakĩhonoka, koguo niĩ ndiũĩ kĩrabu, niĩ ndiũĩ ũndũ ũngĩ, niĩ njũĩ kwa Ngai. Koguo kũrĩa ndeciragia no njoherwo kĩronda rĩ, no kũu. No ngĩkora andũ manyitĩte mahiga magũthe. Mũndũ akarũgama ũraigua biũ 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 we wĩ nĩ ũĩ atĩ kanua nĩ gakiraga, ũkaigua ndũrenda kwaria, ndũramenya ũrĩa ũrenda, ona we mwenyewe ndũremenya. Ona nĩ Ngai wĩtĩkĩririe wĩthambe umĩre barabara na ũthiĩ kanitha. I know. Otherwise ũngiuma o mĩrengeti-inĩ. Ona nĩ Ngai wareka akũhonahonie ĩ, onakorwo ndarareke andũ mone ĩ, no na kũu bado kĩronda, ta rĩu kĩronda kĩa operation niĩ tondũ ndĩ wa operation ngĩheo ciana rĩ, na mũtu he mũtungatĩri nyendete mũno Bishop JJ oigaga ũmenyerere ũmenye ndĩ wa gũthĩ ndĩ wa gũthĩnjwo. Twĩragwo atĩrĩrĩ, na waima thibitarĩ rĩ, ũmenye ndũrĩ mũho, ona wona kĩronda kĩu gĩatumana ũmenye ndũrĩ mũho, ndũkoe indo nditũ. Ĩ nĩ ona ũthiaga gũtheka gĩgatura, koguo nginya nĩ style ya mĩtheko nĩ ĩcenjagia. Koguo nĩ ngwenda kũ address andũ ndĩmere atĩrĩrĩ, style ya mĩtheko nĩ ĩcenjagia, style ya mũtũrĩre nĩ ĩcenjagia, style ya arata nĩ ĩcenjagia. Tondũ kĩronda no kĩratura. Koguo ona ũgĩathimũra ũrathimũra tondũ no kĩratu. No kĩratura. Koguo nĩ ngwenda andũ a Ngai mamenyerere, Oh, that's powerful. mamenyerere andũ kanitha-inĩ. Ndokĩrire mũthenya ũmwe ngiuga kumbe nĩkĩo andũ mokĩraga magathiĩ kĩrabu. Kĩti tiga nĩ Ngai, na nĩkĩo ndaiga niĩ ngwaria kiugo. Tiga nĩ kiugo nĩ ingĩathire ngaigua atĩrĩrĩ, kana nyamũ ĩno nĩ ĩkĩhoreragia mũndũ, tondũ ũcũthirwo. Nawe kwĩ wendo ĩ. Tondũ na nĩguo njiguaga ũcũthirwo ĩ, Nĩ kũigua ithĩ. atĩ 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 ona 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 moragia wĩkũ we pewa hivyo mumekuja. And they don't judge you. Na they don't. No rĩu kanitha-inĩ wa kirarĩ, mwarega gũtungata Ngai ndarĩ na wĩra na inyuĩ, mwarega gwĩka na nginya gwĩthamba, korwo nĩ aramenya nginya Kuoire bafu Ngai. Kuoire Ngai gũthiĩ bafu kwĩthamba, kuoya kĩraĩ gwĩthamba, kuoya makeup ũguo ka lipstick nĩgetha nyonanie ndĩ o kuo, gũtĩkire Ngai, matingĩaria ũguo. No nĩ ngwenda kũhe mũndũ mwĩhoko, ndĩmwĩre nĩ kũrĩ na mwĩhoko Ruo-inĩ ngurario-inĩ, rũu. Tondũ nĩ ũndũ wa Ngai, ti ũndũ wa mũndũ. Koguo ndoka kwarĩria mũtumia ũcio ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, no korwo nginya harĩa ũrathiĩ nginya kanitha-inĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrakwerewa. Bado ona no akorwo na arĩa mwanyua nao rĩ, ona waigua nacia patĩ patĩ, kwanja atumia nĩ oru mũno. Arĩa mwekaga ma birthday nao na mwekaga rĩ, wa thĩna mũtionanaga. Ũguo nĩ ũndũ nyonete. Niĩ arata marĩ arata akwa hakuhĩ mũno Kĩti. Arata hakuhĩ. Mũthenya ũmwe ndendaga advice, I needed 100,000 urgent. Na ũndũ ũcio nĩ ngwaria. And then I SMSed one of my friends. Ngĩmũria atĩ rĩu ngwĩka atĩa? Nĩũĩ ona ndũreciria. By then ona hakiri nĩ ikomaga. So ũreciria atĩrĩrĩ, njĩte mũrata ndeithie ũrĩa ingĩona 100,000 ĩ. Na ndĩnacio nĩ harĩa rĩrĩ ndingĩnengererio ndagĩka ĩyo tondũ harĩa irĩ nĩ handũ fixed. Ĩyo ndũĩ ona hakiri nĩ ikomire. Hĩĩ. Andutire nginya ngurubu ĩrĩa ndarĩ. Atĩ kĩ? No ta reke ngwĩre nĩgetha ndoka kuga nĩ kũrĩ mwĩhoko ngurario-inĩ. Ndakwĩra ndenda mbia cigana Kĩti? 100,000. Ngwarĩria mbere ya kamera ĩno, Ngai atũmire mũraika. Niĩ ona ndiamaindaga gũkomberwo, ta makatũmire mũraika ngĩheo 100,000 cigĩũka thimũ-inĩ kakakakakaka 100,000. Ngĩũria Ngai ũguo nĩguo ekaga. Ndũgacokia. Ndiracokia ta kĩrĩ Ndũnarumwo nĩ gũkomberwo. mũndũ. Aca. Na ndi- ndi- ona ndi- ona ona na ũguo Ngai akĩhe. Ngai akĩnjarĩria. Ũguo nĩguo njĩkaga andũ arĩa manjĩhokaga. Glory to God. Ũguo nĩguo njĩkaga andũ arĩa manjĩrĩgagĩrĩra. Koguo rĩ, mũtihio ũyũ wa kĩronda okorwo akũgũthira na ithanwa tiga kũmaka. Ndangĩkũraga. Riuma ithanwa no ndũgũkua. Aca. Ĩĩ, tiga kuona ta wĩ Na nĩwe mũmene. ũĩ harĩa arĩnyitithania uthi. Aya. Atĩ tondũ egũkĩte na mũtĩ wa icembe atũra mũtwe ta maka ndũrakua. Ĩĩ nĩ egũtumwo wega na ũcokanĩrie. Egũkĩte na rũhiũ rũgĩ na rũngĩ ruma rũtuhu koguo rũngĩgatinia nĩ ũgereire kamwaki no egũtuma. Nĩkĩ kĩu ũgereire? Nĩkĩ kĩu ũragerera? Nĩ marĩkũ macio wonete? Ngai nĩ aroka kũrehe ũhonia gatagatĩ-inĩ ka ruo. Na mũini wa rwĩmbo akĩina atĩ tiga nĩ Jesu ndingĩraina. Niĩ ndiamenyaga oigaga nĩkĩ. Kumbe nĩ gũtwarana matwaranĩte gathabarĩ. Ĩni. Akona Akamba ũrĩa kũregwo nĩ arata. Ngai angĩka. Akamba kũregwo nĩ andũ ao. Matirĩ ho ona andũ ona Kanitha. matirĩ kuo, kanitha ndĩrĩ kuo. By the way ona andũ acio anyu amwe rĩ mwĩrĩgainie hĩndĩ ya mathiko. Ĩĩ nĩguo mwĩrĩgĩte kũrania ona matiũĩ kana nĩ mũrĩaga, matiũĩ kana nĩ mũnyuaga, matiũĩ kana mũikaraga atĩa. No nĩ ngũka kwĩra mũtumia ũcio atĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka ruo nĩ kũrĩ mũrata. Niĩ Kate no njage kwaria ũhoro wa arata angĩ no no njarie mũrata ũyũ wĩtagwo Jesu. Na nĩ ndĩraigua ngĩarĩria ũhoro, ngĩarĩria wounded soldiers, ndĩmere mehoke Ngai. Onakorwo ekuoneka tarĩ ũrimũ. Ũyũ nĩ mwaka wa gatatũ rĩu. Kate tiga nĩ Ngai njĩrĩgagĩrĩra nĩ ingĩkuĩte. Tiga nĩ Ngai njĩhokaga twĩ na ciana ciakwa tũngĩakuire tene. But okaga akarĩha mbirũ citũ. Okaga agatũthomithia, agatũtwara nginya macukuru. Okaga agatũrĩhĩra mbirũ iria tũrenda. Agatũthakaria. Agatũhumba nguo. Niĩ ndiroĩ. Nĩũĩ maandĩko nĩ kuga tũinaga tondũ tũgĩthire kanitha. Niĩ rĩu kĩhonoko kĩa andũ niĩ ndirĩ. Ona niĩ ndirĩ kanitha, niĩ ndirĩ kĩhonoko gĩa kanitha. Niĩ thaa ici njũĩ kĩhonoko gĩakwa na Ngai. Ndũgũ. Atĩ, atĩ inyuĩ mũrĩ a bata gũkĩra nyoni. Niĩ nĩ humbaga mahũa ma werũ. Niĩ nĩ hũnagia nyoni cia rĩera-inĩ. Ngahumba nyeki. Nĩũĩ no kũina tũkĩinaga tondũ nĩ tũkĩrirwo tũine na tũthome maandĩko. Niĩ ũtuĩkĩte ũira. Niĩ ndĩna ũira atĩ ũrĩa kũrarĩ kũmũ no ũmũthĩ gũkagĩa Ũgunyu. Ũgunyu. Nyeki ĩgatuĩka ya ngirini. Ndĩroka kũmĩrĩria mũtumia ũcio ndĩmwĩre kabura nĩ karoka. No kwa ihinda inini mũno Kate. Gũtiramakania kana nĩ mbura nene kana nĩ kanini. Tondũ maandĩko marauga ithuĩ tũhana mũtĩ mũige kando ya mto, hakuhĩ tu na karũĩ. Rũĩ rwĩ harĩa, kamũtĩ ke haha, no tũmĩri tũgucagio kahora. Na no woneke ta gĩ gĩtinie, gĩtũ, gĩthukĩ. Gĩtakĩmunyĩtwo, mĩri ĩtanagĩkũrwo. Koguo no gĩgũthundũka. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, no gĩthundũke gĩtarĩ straight ta ũrĩa mũtĩ ũcio wa mbere warĩ. Ona kana gĩkũrora na gũkũ. Bora nĩ gĩthundũkire. Bora nĩ gĩthukĩ na nĩ gĩthundũkire. Na ũmenye Na akorwo gĩthukĩ ona kĩarĩ kĩa gĩti- macungwa. Gĩtithundũraga kamũtĩ kamwe. Oh. Gĩũkaga kĩ multiple. Very good. Na akorwo kĩarĩ kĩa mũcungwa no gĩgũciara mũcu. Nĩ. Na nĩ waigua woiga gĩroka kĩ multiple. Koguo angĩkorwo karĩ kamũtĩ kamwe gegũciara ke mĩingĩ. Amen. Hallelujah. Amen. Nĩ kĩrathundũka gĩthukĩ. Kũrĩra nĩ normal. Ona ndũgatinde ũkĩgio nĩ mũndũ atĩ nĩ ũrarĩra rĩra. Ona rĩrĩa harĩa ũkwenda. Ona waigua nĩ harĩa barabara rĩra. Ĩ, by the way niĩ kĩũndũ kĩu kĩahonirie na ihenya ĩ. Kĩu gĩa kũrĩra Kũrĩra. obio obio. Nĩ ona ndaigua ona ndĩ mbathi-inĩ. Ũkarĩra. Ngaririkana mũthuri wakwa Ũkarĩra, ngarĩra very ngĩkinya good. taũni ndĩ sawa. Very good. Niĩ ndirĩ ndahingĩrĩria maithori Very good. atĩ nĩgetha mũnyone rĩu ndĩ Ĩ, wĩ mũngwana. strong. I'm strong. Society ĩrauga ndwagĩrĩirwo nĩ kũrĩra. Very good. You are strong. Be strong for your For your children. children. He mũtumia ndĩrahostĩte mũthenya ũngĩ. Mũtumia wake, mũthuri wake akuire 8 years back. Na let me tell you. Mũtumia ũcio tũkĩaria nĩ arakinyire handũ ararĩra kĩrĩro. Na ndĩramuona. Ĩ, kĩrĩro gĩa kĩgi kĩrĩa angĩarĩrire mũthuri wake akua. Arĩrire kĩrĩro kĩgirĩ, nona kũrĩra na kĩgi. Tondũ rĩrĩ, society yamwĩraga you are not supposed to cry, you need to be strong for your children. Warĩra nĩ ũkuonania weakness, warĩra nĩ ũkuonania wĩna thĩna, akĩhingĩrĩria kĩrĩro kĩu. But I thank God, mũtumia ũcio aranjĩrire I have never felt good. Ndaiguire tarĩ kĩmũrigo kĩarĩ haha gĩkĩgwa pu. She was angry with the people, angry with the church, angry with God, angry with everybody, including the husband ũrĩa mũkuũ. Ĩ, mũndũ nĩ ũrigagwo atĩ wetĩkĩrire o gũkua. Tondũ rĩrĩ, nĩ arũgire makinya marĩa marũgagwo thĩinĩ wa grief. Nĩ ũndũ society ĩrauga atĩa, be strong for your children, be strong For for the your church. mother, be strong for the church, be strong for I don't know what, be strong for I don't care. No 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 mũthĩ today ingĩigua nĩ ngũkĩra ndirikane mũthuri wakwa, ndĩraga ngarĩra ngarĩra ngarĩra, ũhoro ũcio ũgeka atĩa? Good. Ũgathira. Na nĩ very important. Very important. Na it is important. Na arĩa maremagwo na makaremwo nĩ kũrĩra ta niĩ. No niĩ ũtukũ nĩ ndarĩraga wega mũno. Na korwo he mũndũ mũrĩri nĩ niĩ. Niĩ ndĩraga nginya Ngai we mwenyewe agoka kũngiria. Na niĩ twĩ ndũgũ na Ngai. Tiga ũguo andũ mathakaga. Niĩ twĩ ndũgũ na Ngai kĩti. Agakwĩka ũguo, agakwĩra, akwĩra kira rĩu nĩ ũguo. Ndĩ hamwe nawe. Na to gũkorwo ndĩ hamwe nawe, maya na maya na maya rĩ, nĩ ngũgwĩkĩra. Ndoka kwĩra mũtumia ũcio atĩrĩrĩ, nyeki ĩkũraga gũtarĩ mũndũ ũramĩhanda. Tiga artificial, the natural one. Nĩ ũranyita? Na gũtirĩ mũndũ ũmĩhandaga na Ngai akamĩclothe, akamĩhumba. Ũthaka. Ũthaka akamĩhumba. Koguo nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, he maũndũ ũtangiuga karibu. Gũtirĩ mũndũ wĩraga gĩkuũ karibu kwangu. Nĩ gũka gĩũkaga gĩakinyĩrĩra. Na Ngai akoiga atĩrĩrĩ, ndingĩkũrehera igerio Ũtangĩhota ũtangĩhota. gwĩtiria. Koguo onakorwo no nĩ rĩgũkũmonda, tondũ nĩ magĩthukĩ nĩ gĩtinagio na gĩkoneka na gĩkanjĩrĩria gũtuo gĩtĩ. Gwĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũkore nĩ kĩraikarĩrwo. Ii? Ihe ikanjia kũrũga na nĩcio irara, hebu tuone nani atakuwa wa kwanza kuruka. No with the time kĩanjia gũkĩra, citingĩhota kũrũga. Koguo ona iũndũ icio cironeka na gũkoneka anga nĩ kwairigũrirwo. Anga mũndũ ũyũ nĩ airigũrĩirwo. Nĩ airigũrĩirwo. Ene, ene, ana ararũgwo. Ĩ tondũ rĩrĩ, rĩngĩ ona harĩa waikaraga rĩ, ũkaremwo nĩ gũikara wega. Oh God. Tondũ rĩu rĩ, kwaria ma rĩ, maandĩko mararia erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe. Na tũtige gwĩtua ũguo nĩguo kũrĩ, atĩ mũndũ ũcio ehera, guoko kũmwe nĩ gũthiaga. Akorwo nĩ ngũbataraga gũtũmana, ũiguaga atĩrĩrĩ, kuma na ũthoni kwa nyina wa Nyokabi, na kuma na ũhiki kwa Wangeci. Twagayana na mũthuri wakwa, twaigua ũyũ ũyũ athi gũkũ, ũyũ nake ũyũ athi gũkũ. We watigwo wĩ wiki mũgayanaga na ũ? Gũtirĩ. And why are you blaming us? Mwatwĩta ma occasions mwatwaga. Did you even bother to know where I was? Did you even bother? Did you even bother to know where I was? Ũngĩ nake rĩ, na nĩkĩo ngũrire kĩnyamũ gĩkĩ nĩ gĩtiganukĩti rĩ, he watigĩirwo twana. Tũnini twa kũrera. He watigĩirwo teenagers ta iria ciakwa. Na kwĩ wakuĩrĩirwo watigĩirwo andũ agima. Ona nĩo mamenyaga atĩrĩrĩ, ngari ya mami wao rĩ, magũrũ nĩ mathiru. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndakũrĩ nyambire gũthiĩ borithi na nĩ ndarĩrĩire mũno borithi. Nĩũĩ ndarĩraga nĩkĩ? Borithi ĩno nĩyo ndatwarĩte, ndatũmĩtwo anga gwa cibũ anga gwa kĩ ngatware marũa kũu. Borithi ĩno nĩ ndanyitwo rĩu ndoka kũnyitĩrwo ngari. Niĩ Kate ndioĩ ngari yakwa magũrũ nĩ mathiru. Ndamenyete rĩ? Na to magũrũ thutha ũcio ndacokire kũmenya nginya license nĩ expire ĩte. No ndiamenyaga. Twĩ hamwe? Koguo we wĩna andũ maroka gũkũrorera tondũ ciana ciaku nĩ ng'ima rĩ, tigana nani, let me walk with my own pace. Let me mourn with my own pace, It is your with journey. my own stage. Challenge ya ciana icio tondũ ciana icio no iramoni rĩ, tondũ nginya kũmaga kanitha-inĩ rĩ, it has become an issue. Ĩ nĩ maremirwo nĩ kũrera ciana, ciana matigĩirwo igĩtuĩka mbũrũri, na nĩkĩo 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 ciĩtagwo ndũ rehab itagathira, nĩ mwaregire gũturĩni ciana na njĩra ya Ngai, ndirĩ ũndũ nguga. Ciaku no ikorwo nĩ ng'ima, no ũmenye wĩna ciana cia ciana ciaku. Ona no ũkorwo we ndũkuĩrĩirwo nĩkĩo ũtangĩmenya ruo rwa gũkorwo wĩna ciana itamenyerete ithe. Very good. Mwana ũcio nĩ teenager, challenges cia teenager na gũkũra, na gatagatĩ-inĩ ga teenager na gũkũra rĩ, ithe kua. Rĩu niĩ nĩ niĩ ndatigwo, niĩ no ndĩramoni, ciana no iramoni, Na ũmenye na ciĩna rĩmwe na challenge cia rebellious- ciana ituĩkaga rebellious Very good. tondũ nĩ iramoni no ndũramenya how to handle them. Yeah. Ndũrahota kũ handle them. Rĩu rĩ ngũmenya atĩa ndĩrakĩ understand atĩa? Niĩ mwenyewe rĩ ndirakuĩrĩirwo nĩ mũthuri nĩwe o mũndũ o mũndũ ũrĩa wakuirwo nĩ nyina nĩ nyina, ũrĩa wakuirwo nĩ ithe nĩ ithe, ũrĩa wakuirwo nĩ mwana nĩ mwana, ũrĩa wakuirwo nĩ mũthuri nĩ mũthuri. Koguo niĩ ndirakuĩrĩirwo rĩngĩ, koguo rĩ ona niĩ nĩ kũrani ndĩrarani. Kũ live without that Very person. good. And nĩ ngwenda kwĩra mũndũ wĩ haha mũtumia tani yani bindire gũthi kwĩra Ngai ndaturirie maru tondũ rĩ niĩ ndikĩũĩ kĩrabu koguo ndingĩathire kuo, ndathire o harĩa twatũnganire na mũthuri wakwa Karura Forest. Koguo nderire Ngai o kũu twatũnganire tondũ korwo twatũnganire kĩrabu nĩkuo ingĩacoka ngũthiĩ maru-inĩ ngĩmũria Mwathani he ũndũ ndĩrenda gũkũria, niĩ ndirĩ ndatuĩka mũtumia wa ndigwa rĩngĩ. Koguo ndiũĩ gũtuĩkagwo Ĩ atĩa. koguo rĩ niĩ ona ndiũĩ mũndũ e behave aga atĩa, ona ndiũĩ kana mũndũ akĩkuĩrwo nĩ acenjagia walking style, nĩũĩ he maũndũ ona ũta understand kana na nĩma nĩ ĩcenjagia tondũ confidence rĩmwe ĩrĩa wokaga nayo ũiguaga nĩ yathira, ũigue ta he gĩcunjĩ kĩmwe gĩathire mĩeri Na andũ no mararia. Nuthu wa mwaka Kate ndathiũrũrũkaga, ndathiaga taũni ngaigua ta ngũringwo nĩ ngari tondũ ndaigua mwena ũyũ ta wĩ ta Ona wĩ mũhũthũ. ũtakĩmenyaga nĩ kũ rĩ. Very good. Taũni kũrĩa ũtũraga Very good. ũkĩrigaga. Ngĩũria Ngai, Mwathani ndeithia kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ akuĩrwo ĩ e behave aga atĩa. Kate, andũ mangeithagia nginya marĩ kwao ũguo, athuri matingĩngeithia tondũ nĩ mekuonwo nĩ marangeithia. Nĩ watuĩka threat. Nĩ ndatuĩka threat tondũ rĩrĩ namba ĩmwe rĩ, ũrĩa megwĩciragia ngũthiĩ barabara njuhĩtie mĩthii rĩ, Ngai nĩ agiria. Rĩu rĩ we ũrakuĩrĩirwo na no ũrathakara. Kwanja gũcuhia kũu rĩ, Ehe. nĩ tũkoragwo twetereirwo mũno. Very Na nĩ good. ndĩrarealizire nĩ kũrĩ thĩna Aha. wa gũkorwo nĩ wakuĩrwo Ehe. kana nĩ watigwo. Ehe. Ona to Ona gũkuĩrwo, ona kũ divorce ona no kũ-divorce-wo. gũtigwo. Ehe. No nĩ wahota gũkĩra you have raised a Aha. standard. Yes. Ũndũ ũcio wĩ thĩna nĩ Very ũthumbũraga andũ good. mũno. Mũno. How? Why? Ona why? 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 Good. How? Why? Atakĩrĩ guo, atakĩrĩ guo atumia ndigwa mabatiĩ kwĩ behave. We nĩ ũrakwĩrire nginya no wĩhake lipstick ta, ta nginya ĩrehakwo na ciama. Nũ ũrakwĩrire no ũhote gũthiĩ saruni ũthondekwo njuĩrĩ ona gĩcanũri ũrĩ ũmenyire nakĩ nginya nĩ kũrĩ na gĩcicio gĩa kwĩrora. Githĩ ti kuonania ũrerora nĩgetha ũkoe athuri aitũ. Oh Jesus. No no nyende kwĩra mũndũ wĩ hau atĩrĩrĩ, and especially arĩa mamenyanĩte na Ngai wao. Maandĩko ma Ngai moigaga atĩ niĩ nĩ niĩ nduĩkaga mũthuri wao na ngatuĩka ithe wa ciana ciao. Koguo ndirona thĩna wa gũkĩra ndĩ ndureci wega for my husband. Na ndĩna mũthuri. What is the problem? Yes. Eke twambe tũtige acio maroka, tondũ moka no marĩũka na no marĩtũkora. Tũraria ũhoro wa ũrĩa wĩ thaa ici present. Na akiuga atĩrĩrĩ, na nĩ maandĩko, niĩ no matharirie kapeji kau, niĩ nĩ niĩ ndatuĩka mũthuri waku. Ndatuĩka kuma ũmũthĩ, the moment he sleeps Ndagĩka. like this. Na ithe wa ciana cianyu. Rĩu nĩwe thĩna ũkagĩra ha? Thĩna ũkagĩra rĩrĩ yani nĩ atuĩka mũthuri wakwa, koguo egũkũ defend ũrĩa mũthuri waku angĩkũ defend and no even Ona more better. Makĩria o nĩguo, good. Egũkũ providera better Very good. than ũrĩa ũraprovidagĩrwo, ekũrora ciana ciaku better. Ũngĩgĩcuhia mĩthi nĩkĩ? Na ona riri rĩ, ndũĩ gũtirĩ mũthuri ũngĩenda kuona mũtumia wake Of course. acuhĩtie kĩromo. Gũtirĩ. Koguo no nginya agũthakarie, na nĩ maandĩko that instead of ash I will give you beauty. Hey, kaũndũ kau nako karathekirie, ndĩroria, oh, koguo njoe makara, na nĩkĩo ndoka kwĩra mũndũ, there is hope gatagatĩ-inĩ ka ruo, kwĩna mwĩhoko. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, we mũtige, kana nĩ gũkua kana nĩ gũtigwo, oya makara, nĩ maandĩko, ũmũnengere, akũnengere ũthaka. Amen. Koguo niĩ ũtigane na niĩ, ona twacemania nawe na ngari ĩyo nene, tondũ no ngũgũra, tondũ niĩ nĩ ndĩramũnengera kau kanini, aneo nene. Amen, amen. Nĩ ndĩramũnengera makara, aneo thaka. Ĩĩ, koguo na ngaigua nĩ ekũnjenjeria kũu njikaraga rĩ, ndũgatuĩke, ndũgatinde ũkĩmaka, aca. Koguo tiga kuona nĩ ndehaka ka lipstick, wĩra waku no kwaria. Ĩ, ona rĩu ona kwaria rĩ, anga nĩ kwega, tondũ o ũguo maroiga noguo. He mũkũrinũ wandĩkĩte ngari yake na haha thutha atĩrĩrĩ, atĩ o ũguo mũroiga rĩ, noguo. Nĩguo. Niĩ ngĩigua ngani kanitha ka mũkũrinũ ũcio nĩ ndakenda o ũguo mũroiga no. Pastor Ben Kĩengei augire atĩrĩrĩ, kaũndũ andũ matanyitire, athiĩte mahunjio ma mũtumia wakuĩrwo nĩ mũthuri, akĩmera, thikĩrĩria, ndĩmwĩre, nĩwona ũyũ, tigai kũmũhũra, kĩheo kĩrĩa kĩnene mũngĩmũhe nĩ kũmũnyitĩrĩra. Very good. Tondũ kuma ũmũthĩ, ona tũtaikĩtie mũthuri wake irima ũguo, tũtamũthikĩte, Ena ũngĩ. Ngai rĩ, nĩ aratuĩkire mũthuri wake. Oh. Na inyuĩ nginya mwĩna athuri, mũkĩra Ngai ndũhe school fees, mũinamagĩrĩra mũrũme. Very good. Na no adecide gũkũhe kana age. Kana age No gũkũhe. ũyũ ndarĩ na choice, Very good. tondũ nĩ mũtumia wake. Very good. Na nĩkĩo thĩna na atumia ndigũ Good. na ciana. Good. Wow. Rĩu ũcio wĩ ruo-inĩ rĩ, niĩ ndoka kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, onokorwo gũthiĩ bafu nĩ ũgũ take time, me, because I feel you. Wĩrogote, jikokote tu. Collect yourself. Amuka, oga tu nĩ ũndũ wa mũthuri ũrĩa tamenya ona wĩ mũtheru nĩ akenaga. Ĩ ma ũrĩa ũtangĩtwo ndĩti nĩ mũndũ mothi wĩna gĩko kana makuo, rogotanio kũu makuo. Tamaka ona ũgĩcimaira, tamaka nĩ akenaga. Ta rĩu rĩ, ũratwĩtĩra ndina, nĩũrona ũratwĩtĩra ndina ĩ no ĩyo ĩngĩ ndakenaga kũu ndĩ nyiki. It was my first dinner na ngĩmĩikia nginya ngĩmĩpost ndĩ single. Twamenyerete gũthiĩ na mũthuri wakwa kũhũndi couples seminars, but I was very comfortable. Ngĩhiũria, ngĩhiũria kũu ndĩ Ũgĩkora wiki. ngĩathaka. Ngĩkora ngĩathaka. No aririkana ũrĩa andũ marĩ Ngĩhiũria. athaka. Na ndiarĩ na thĩna na ũyũ ũngĩ, niĩ nĩ niĩ ndokĩte. By the way, wona wamenya nĩwe, tia kwenda gũtinda ũkĩona ũkĩũria atĩrĩrĩ, we wakuĩrĩirwo rĩ, tiga nake. Okay, okorwo nĩ akuĩrĩirwo nĩ sawa, na akorwo nĩ gũtigwo nĩ sawa, no nĩ niĩ njũkire. Ona ũguo noguo Ngai arenda ũmũthĩ, Kĩti, nĩwe Ngai araria ũhoro wa we, ti ithuĩ. No nona ta thaa ici atĩ Kĩti na nĩwe. What do you want? That husband will provide. Which levels do you want to go? Tondũ rĩrĩ, ona nĩ kũrĩ mũndũ ũkuagĩrwo akauga, ah, reke ngui ĩyo ĩkue. Very Nĩ eka good. wega, tondũ matirarĩ, matirendaine. Very good. Matirarĩ na Very attachment. good. You get that? Very good. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũtũraga hau Very arĩraga good. nĩ tondũ wa ũrĩa mendanĩte na mũthuri ũcio wake. He mũndũ wanjũririe atĩrĩrĩ, kana he mũndũ woririe atĩrĩrĩ, na ndũkanathake na Ngai, never ever. Ũkĩaria, hĩndĩ ĩrĩa ũraruta mĩario yaku ĩgiĩ mũtumia wa ndigwa kana mũndũ mũkuĩre, menyagĩre mũno mĩario Very yaku good. ĩrĩa ũraria. He woririe atĩrĩrĩ, ararĩrio nĩ kĩ? Na ararĩ na mũthuri mĩeri 10, mũthuri wa mĩeri 10. Ararĩ na impact ĩrĩkũ ona ndaraikaraga Kenya? Toto ũkuithĩtie kana ka mĩeri kana ga ciumia ta karĩa gakwa gakuire, mũndũ akuone mathiko ũkĩrĩra ta ũguo twagathikire Lang'ata, orie ndĩrarĩria kĩ, na nĩ kana ka wiki. No ndoĩ nginya karũgendo karĩa mũtwaranĩte na kana kau kuma rĩrĩa waga conceive. We ndoĩ, we oĩ wiki. Ĩni. No ndoĩ. Aca. Na let me tell you, ndũkanathake na Ngai. Mũtumia ũcio tondũ nĩ ndamũmenyire rĩ, he kaũndũ rĩu ekĩtwo, ahihinyĩtwo. Ahihinyĩtwo rĩu nginya nĩ niĩ aracaria. Ndungata ya Ngai hoera tu. Na ndikĩrĩ thĩna na mahoya, no nĩ rĩmwe no wega gũkĩgĩa hakiri. Rĩu rĩ, Ngai nĩ egũgũteithia. No ũmenye wamũcoka nĩguo ũrĩaga mũndũ. Very good. Wamũcoka nĩguo ĩkaga atĩa? Wamũcoka nĩguo ũrĩaga mũndũ. Ona harĩa Koguo no wega woririe atĩrĩrĩ. kwĩmenyerera. Magĩikara o handũ thĩ. Mũtumia akwĩrwo rĩ, nĩ agĩaga thithi. Which is true. Ta rĩu ng'ania rĩ, ena kaũndũ ahana atarahanaga. Ũkwaga kũgĩa nĩkĩ? Ũkwaga kũgĩa thithi nĩ atĩ ũrĩrĩkĩti. Mũrathiĩ mũgatheka. Nĩ ũranyita? Nĩ wamba watinio. Kũcua rĩ, angĩkorwo uma na, ona ta rĩu arĩa, arĩa, arĩa able different rĩ, either guoko gwatinirio akĩrĩma rĩ, kana aciarirwe kĩonje rĩ. Kwaria ma, ekaga maũndũ ta mũndũ nomo? Aca, tondũ no nginya amenye ũrĩa ekwĩ behave. Akorwo nĩ driver rĩ, nginya ngari ciao ikoragwo ci different na ikandĩkwo harĩa thutha nĩgetha wĩmenyerere. Ũgĩthiĩ kũmũhĩtũkithania ũmenye mũndũ ũyũ ndangĩhota kũgonya ngari na ũguo noguo kũrĩ andũ aitũ na hatirĩ na thĩna ona ũguo thithi ũcio noguo nĩ ũkaga na no ũrĩa o ũguo mũrona noguo. No ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ ũkaga immediately ona ndamakaga kana aratũrogota mai-inĩ, ona ndamakaga kana nĩ tũranunga, ona ndamakaga ona ndendaga kũmenya ũhoro wa your past. Ndamakaga, no okaga agakũrogota, agakũhĩmbĩria, agakũhĩmbĩria, agakũkici, agakũhagi, agakũhe wendo. Ndagĩka 2 nĩ ũgũkorwo ũguo ũraigua ũkiuga atĩ nĩ tũrĩraga, na nĩguo nĩ tũrĩraga. No we no ũtinde ũkĩrĩra no niĩ ngũrĩra ndagĩka ici. O hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩra rĩ, mũgambo ũkanjĩra kira nĩ ndaigua nĩ ngũka. Ona kĩanda ũiguaga wa gũthwo. O ũrĩa mũthuri waku, mũthuri wa gũkũ thĩ atangĩenda gũkwĩrorera ũkĩrĩra. He acts very fast by the way. Na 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 ũndũ ũmwe andũ matoĩ, na ndina kũ interrupt, nĩ atĩrĩrĩ, atumia a ndigwa kana mũthuri ona mũthuri, mũtumia wĩna mũthuri, kĩndũ kĩrĩa kĩhotaga arũme na ihenya mũno nĩ maithori. Very good. So what about God? Very good. Very good. What about him? Wona warĩita ũguo, wamũria mwathani ndũkareke ciana ici ciakwa. Ona andũ othe no makorwo makĩona haiya. Ĩkumbe ciana icio na ciratigirwo rĩu nĩ gũthira irathira. Ũmwĩraga niĩ ona rĩu niĩ niĩ twĩra ona niĩ ngĩmũhoya ngamwĩra mwathani wanjĩrire immediately watuĩka ithe wa ciana ici. Na rĩu ũmenye, na he kaũndũ ndaririkana. Ngamwĩra ũririkane mwathani, nĩ ndathiĩte kwa mũndũ ũrĩa ũgĩthiĩ ũgakĩheana covenant. Bamĩrĩ ũrona tarĩ bamĩrĩ ĩngĩkũhoyagĩra mwana waku, ĩ nĩ ũrĩa teenager gĩkũgiire. Rĩu ngamera niĩ marĩ, ndatua mwana ũyũ wanyu, nĩ ndamũhe. Na tũgũthiĩ moko matheri, ũkamera kĩna gĩkĩ ndagĩtua rĩrĩ, sacrifice, mũhoyagĩre mwana ũyũ. Hĩ, thengiũ Ngai nĩ kũreka ndirikanie. Thutha wa mathukũ, mũthuri wakwa akuĩte, mũtumia ahũthĩrirwo nĩ Ngai akĩyaria. Akĩnjĩra no ithe wa ng'ania, ndĩramũririe kana nĩ ahoyagĩra ng'ania, aranjĩra gũtirĩ mũndũrũme nyina wa ũngĩ, hatirĩ kiugo kĩandeithirie ta kĩu kĩti. Gũtirĩ mũndũrũme nyina wa ũngĩ. Teenager rĩu nĩwe mũndũrũme, gũtirĩ mũndũrũme nyina wa ũngĩ. Ta maka nĩ ekire wega nĩ kũhe vocabulary, gũtikĩrĩ kĩngĩ hoyaga nakĩo. Ngĩmwĩraga mwathani arĩa ndatwarĩire mwana manjĩrire gũtirĩ mũndũrũme nyina wa ũrĩa ũngĩ. Mwana wakwa ndarĩ mũndũrũme gũkũ thĩ na Ngai akĩngania. Na nĩma nĩ mwana acarĩrio father figure na ndirarega. Ngai akĩnjĩra ũndigĩre ciana ici, nĩ niĩ ithe. Ndathire na ruo Kate ngĩmwĩra Ngai, mwana wakwa erwo gũtirĩ mũndũrũme Nyina wa ũrĩa ũngĩ, na nĩ kwaria ma Ngai, gũtirĩ mũndũrũme ũngĩtuĩka nyina wa mũndũ, no we ũtuĩkaga nyina na ithe. Ndagĩkũnengera ciana ici na ngoro theru, ha, ũromenya ũrĩa Ngai ekĩte, ũromenya ũrĩa Ngai ekĩte. Amen. Ona angĩkorwo hena ũngĩ wĩna vocabulary yakwa nĩane, ĩkorwo rĩu menya ũrĩa ndĩhoyaga nayo. Niĩ ma kiugo kĩu kĩndeithagia ma, ndĩmwĩraga Ngai githĩ, Ngai githĩ ndũraririkana nginya ndathiĩte ngaruta sacrifice mwana ahoyagĩrwo, ngĩrwo gũtirĩ mũndũrũme nyina wa ũrĩa ũngĩ. Koguo Niĩ- manyararire nginya sacrifice Nĩ ũraimana? Niĩ njĩkaga ũũ, ngera Ngai, we ona ndũbataraga kũhakwo. Mũthenya barigici, ithe agĩtwarwo mocarĩ, mũgambo wanjĩrire na nginya ndagĩka ĩno nĩ twakuoya. Niĩ Ngai ithe, mwana na roho mũtheru. Koguo ngamwĩra atĩ wanjoire na ciana ciakwa, ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, ndirĩ mũndũ ingĩarĩria. Nĩ ngũkwĩraga rĩu rĩ, harĩa tũkinyĩte rĩ, nĩ ndĩrona no ũingĩrĩire. Nĩkĩo ngũgwĩtaga, niĩ ona rĩngĩ ndihingaga maitho. Mahoya macio maingĩ, aca. Nĩkĩo ngũgwĩtaga ũkĩmenye mũrũguo nĩ hau rĩ, nĩ egũkũbatara. Kate Ngai ekĩte maũndũ maingĩ. Mamwe matangĩarĩrio kamera-inĩ ĩno, no mũthenya ũmwe no ndĩũka kũruta ũira. Amen. Ũrĩa Ngai anjĩkĩire nginya gwĩ ciana ciakwa. Amen. Kwanja ũcio nderagwo gũtirĩ mũndũrũme hey! Nyina wa ũrĩa ũngĩ Ngai ekĩte manene. Amen. Akamũ transform, akamũgimaria. Ngũtũra ndĩhokete Ngai. Ndiũ kana mũndũ ũcio nĩ aigua atĩ kwĩna mwĩhoko ngurario-inĩ. Ĩĩ nĩ gũtemwo ũratemetwo yes. Na ironda itigane ona ta rĩu ona haha atĩ tũiriganĩtie na Kate, niĩ tũti Kate nĩwe wakuĩrĩirwo nĩ wake na ni wakwa. Niĩ ruo rwa Kate ndingĩmũiguĩra, nake Kate ndangĩnjiguĩra. No o mũndũ o mũndũ arathondekwo nĩ ndagĩtarĩ wake kũringana na kĩronda, ũriku wa kĩro. Na ũmenye no kũrĩ mũtihie na nĩ wa cukari. Gĩtihonaga. Nĩ ũramenya gĩtihonaga narua? Nĩ ũĩ andũ a cukari matihonaga narua? Na ta menya ona Ngai ũcio mũmatihia no oĩ ũrĩa arĩmahonia. Kana nĩ kũhũthĩra ndawa cia mĩtĩ? Kana kũhũthĩra cia mabebe? Nĩwe ũĩ. Nĩwe ũĩ no no marĩhona. Koguo nĩ ngwenda gũkwĩra onokorwo wĩ hau na wĩ wa cukari. No kĩrĩhona. No gĩkũhona. Tondũ no kĩrĩohwo. No kĩrĩohwo at the end of the day. Na nĩ oĩ ũrĩa arĩkĩoha. Amen. Amen. Mwĩhoko Ruo-inĩ. Mwĩhoko nguraro-inĩ. Good. Wĩ hau nĩ ũtihĩtio mũno mũno. Werora ũguo ũkenyarara nĩ ũrĩa ũtihangĩtio, ũroria nguraro ici nĩ ikahona? Mũgũtihia nowe ũrĩgũtuma na nowe ũrĩcihonia. Mũndũ angiunĩka guoko ekĩragwo ekĩragwo Bandage. ĩtagwo atĩa kĩnyamũ kĩrĩa kĩhana ihiga? Ithe ti kĩ bandage. Plaster. Ĩyo nĩ gĩ plaster. Oh, nĩ plaster very good. Thank Nĩ you. kũrĩ maikaraga na plaster mweri, kũrĩ maikaraga nayo mĩeri ĩrĩ. Ndagĩtarĩ ũrĩa wagwĩkĩrire nĩwe ũmenyaga rĩrĩa plaster ĩyo ĩgeka atĩa. Ĩkohorwo. Na tondũ nĩ njiguaga arĩa manakorwo mena plaster nĩ ĩrĩ nginya kamwĩthũa, nĩ ĩrĩ mwĩthũa atĩ atĩ wahota nginya kuoya kamũtĩ ũguo ka mabebe no gũthũa Na ũrathũa. Na nĩ ĩingĩraga gathuya. Ĩĩ nĩ kaingĩraga na nĩ gegũkũrĩa. Na ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Nginya rĩrĩa ndagĩtarĩ ageka atĩa. Koguo angĩkorwo we wĩkĩrĩtwo plaster nguraro-inĩ yaku na nĩ haingĩrĩte gathuya, oya kamũtĩ ga kĩbiriti ũthũe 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 tondũ ndagĩtarĩ ndaramĩhingũra na ihenya tondũ angĩmĩhingũra na ihenya ihĩndĩ rĩu rĩaku rĩtigũcokana. Allow yourself to go through the process ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na tiga kũ intimidate wo nĩ andũ. This is your journey. Yes. Rũrũ nĩ rũgendo rwaku, nĩ rwaku. We mũgĩtigana okorwo nĩ gũtigwo na mwatiganire na mũthuri waku, nĩwe ũĩ ngero harĩa angĩagerekeire, nĩwe ũĩ harĩa mũrutanĩtie nake. Allow yourself to walk this journey. Wĩ mũgurarie, tigana na ihenya rĩa kũhona atĩ ũtindage hau ũkĩhumbũria bandage o rũcinĩ gwakĩa ũkahumbũria ka bandage karĩa nĩ ũratigire wohwo ũkahumbũria. Gĩtingĩhona. Gĩtingĩhona na kĩrĩa ũgwĩka rĩ nĩ bacteria ũkuongerera. Yes. Handũ harĩkũ? Ĩni. Ĩtĩkĩra kĩronda kĩu kĩhone. Na kĩhonio nĩ Ngai owe mũgwĩkĩri kĩronda kĩu, mwĩtĩkĩrie tu akũhonie, na tiga gũikara ta mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko. O gatagatĩ-inĩ kau nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Gatagatĩ-inĩ ka ruo rũu, ka nguraro icio, ka ndihio icio, nĩ kũrĩ na na mwĩhoko. Nĩkĩ ũreterera kuoya? Nĩ ũkuoya mwĩhoko, nĩ ũkuoya ciugo cia Ngai literally ũthiĩ nacio. It is your responsibility to choose. Wathura ruo rũkũnine, Nĩ no rũgũkũni- rũgũkũnina. Wega. Wathura gũtwarana na Ngai, wathura kwambata above maũndũ marĩa andũ mararia, Like an eagle. No ũgatuĩka kĩndũ. And I thank God, tondũ Ngai ũyũ nĩoĩ gũthondeka. Tũrĩ aira, tũrĩ aira ani tĩ Ngai nĩ athondekaga, Biũ. Agagũthakaria nginya andũ makũragie, "Ngai, nĩkĩ wĩkaga?" Na gũtirĩ maũndũ manene wĩkĩte, no gwĩtĩkĩria Ngai agũtware through process. Ani nĩ ngwenda ũtũhe parting shot, ũcoke ũtũhe namba ciaku cia thimũ, nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria, nĩ ũndũ wa gĩkundi kĩ hau kĩngĩenda gũgwĩta warĩria atumia, nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ hau ũngĩigua rĩu niĩ haha ndĩ ma nĩ ndakinya mũico. I only need someone ũngĩnjarĩria tu, anjoe tu na igũrũ, tondũ harĩa arĩ ndirĩ handũ hega. Ngwenda ũtũhe parting shot, ũcoke wĩre mwĩroreri witũ harĩa angĩkuona, na ũmũhe namba ciaku cia thimũ, na nĩgetha tũcoke tũrĩkie video ĩno. Thank you so much. Kate, thank you so much. Ndakena nĩ kũgĩa na ihinda rĩu. Ingĩarĩria mũndũ ũguo, tondũ nĩ ndĩretĩkia hena mũndũ wahona rĩ, niĩ njiguaga rĩu nĩ nyuma ũtungata, ĩ na ngaigua no ngũcamania na Ngai, tondũ nĩ egũ provide. Rĩu rĩ, nĩ njĩkaga counseling. I'm also a counselor, na nĩ njaragĩria atumia makanitha-inĩ, ikundi-inĩ cia atumia, family. I can also do a marital counseling. Ĩyo nĩ ndĩmĩũĩ mũno, na kĩhiko mĩaka 25 rĩ, githĩ ti gũkĩonania ona niĩ no ngĩkĩkwĩre ũndũ? Na ona ciana, ndĩ o mwarimũ, koguo ona angĩkorwo no cukuru no ũnjĩte njarĩrie ciana. Koguo na ndĩna YouTube, onakorwo ti active. Andũ aya nĩo mamĩtuaga active. Ĩtagwo Wounded Soldiers by Vic Hope. Ũngĩthiĩ hau no ũnyone. Ndiagĩte merĩ matatũ, na nĩ ngwĩkĩra rĩu, nĩ ngwĩkĩra, tondũ no ndĩraigua hena kĩronda, ndiũĩ kana nĩ kanua mwena ũmwe kararĩ na ndigi, no nĩ ndĩraigua nĩ karohorahorwo. Ĩĩ, na rĩu nĩ ngũgĩkĩra kau. Na namba ciakwa cia thimũ no ũnyone through 0722 29 3351. Ndĩ available, no ũnjarĩrie, na to nginya ũnjarĩrie tondũ wĩna mbia. Mwĩhoko ndaheirwo bure, na ni no nyende gũkũhe o ũguo hana. So I love you all. Ũkĩra, na korwo kĩronda gĩaku nĩ injarĩ wagĩire ũgĩkĩrwo cuma hĩndĩ ya heho, nĩ kĩgandaga mũno, no ũrĩa kũrĩ, ona kana ũrathi na mũtĩ, gĩthukĩ no gĩgũthundũka. Amen. Yes. Amen. Yes. Wow, that is so wonderful, na nĩ twacokia ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Twagwĩta rĩngĩ ũgetĩkĩra gũka. Na nĩ ndĩretĩkia Ngai no tũgũthiĩ tũkĩheaga andũ aya mwĩhoko, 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 and you never know. Gũkorwo atĩ mũndũ ena ministry ya atumia a ndigwa, that's a very unique ministry, tondũ andũ acio nĩ atihie, nĩ atihie nĩ kanitha kũrĩa morĩire, nĩ atihie nĩ andũ ao, nĩ atihie nĩ society, na rĩmwe nĩ maikaraga ũguo kona nginya mũndũ arenda tu kwĩhitha, ndarenda kumĩra, nĩgetha ndakagũthwo nĩ ũtheri, wĩrwo ũhana, wĩrwo nĩ wagire gũikara ũũ, wĩrwo njuĩrĩ yaku nĩ yagire gũthondekwo. One, one. Na nĩ ma ũrĩa mũranyitanagĩrĩra nake ndarĩ hakuhĩ. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũgwĩta Karibu no sana. gwĩtĩkĩra gũka. Asante. Ngai akũrathime. Amen. Na athiĩ na mbere na gũkũhonia, Amen. na tha cia Ngai ikorwo cirĩ igũrũ rĩaku, Amen, amen, na athiĩ na amen. mbere na gũgũthakaria na Amen. gũkũ impact with a Amen. lot of wisdom, Amen. nĩgetha ũke ũtũheage ũhoro ũyũ maingĩ. Amen. Mwĩroreri wa Kijiji Official, ngatho cia mwanya nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ, na ũririkane atĩ we ũrĩerũhagĩrio hinya waku o ta ũrĩa nderi yerũhagia hinya wayo. Ngai witũ agwĩke wega na akũrathime, na nĩ thengiũ nĩ gũikarania na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie video ĩno nginya rĩu twamĩtiriha. Na ngakũririkania ũhoro wa ndina itũ mweri 11, mwena mweri wa 8, ĩgakorwo harĩa Mabwak Hotel, kuma thaa 8. Dress code nĩ purple and a touch of white, na Tũgakorwo hau. Marĩhi nĩ ciringi 2000, till number itũ ĩ hau kĩanda, nĩ ũkũmĩona. Thengiũ nĩ inyuĩ mũrathiĩ na mbere na kũhũrĩra thimũ, na inyuĩ mũrathiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra message, na inyuĩ mũrathiĩ na mbere na kũndũmĩra mbia cianyu i safe, na nĩ tũgakorwo na mũthenya mwega. Ngai amũrathime na tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra na kwendana na ũtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũcio ũngĩ kuma rĩu gũthiĩ na mbere, na nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Ũrathimwo nĩ Ngai, we ũta subscribe ĩte ĩtĩkĩra gũ subscribe, we ũtacĩĩte video ĩno ĩtĩkĩra gũkinyĩria mũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha onake arathimwo. Wĩ hau wĩ mũtumia wa ndigwa nĩ ũiguĩte ruo rũingĩ mũno, nĩ ũtihĩtio nĩ kanitha, ũgatihio nĩ andũ anyu, ũgatihio nĩ society, nĩ kũrĩ na angĩ mahotire kumĩra, ũka nĩgetha tũhote kumĩrania hamwe nawe, we will give you a shoulder to lean on o nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrĩhota gwĩtwara na magũrũ maku. Ngai akũrathime na agwĩke wega o nginya rĩrĩa tũrĩonana video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Shalom, shalom.